Mwathani aroikara na inyue onawe mwaini waku umuthi ni tulandi nambe na gucokeria ngai ngatho ni tondu wa ndathimi ciake nyingi kwina optional memoria kiririkano optional kia muthure witagwo Lawrence of Brindisi ura ari factory na ndagitari wa kanitha na tukiuria uthaithanĩri wake ni tukiuria atuthaithanire ona kuri andu aria maturiti na tumahoere amwe ao ni arwaru aito kwina Andrew Gicuhi kwina Teresa Wanjiru cucu wa presenter umwe witu guku na kwina Augustine Muriuki kwina Margaret Wairimu ona angi marathi na mbere na gukorwo makiigua wega no they are recuperating that is ni tũrorio tũhoere ciana ciothe na makiria aria marathi na mbere na gukorwo me king'ũki-inĩ gĩa kũnyitwo kĩa hinya na gũkorwo mathĩnio ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ tũhoe bamĩrĩ ya Lucy Thara na Nicholas Ireri ũgethi na mbere na kũmatanahĩra na wega wake ona tũririkane aciari othe o harĩa hothe marĩ aciari aitũ arĩa meho ona arĩa mahurũkĩte na tũririkane na njĩra mwanya muoyo wa Mary Ann Wanjiru ũrĩa ũhurũkĩte matanya mau hamwe na marĩa me thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũmaturanĩre hamwe na nĩgetha tũkĩrute igongona rĩrĩ ũrĩa gũkĩagĩrĩire nĩ tũkĩhereni mũgĩinĩ maitũ nĩ ngumbĩrĩra ngai kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩra nĩ wĩhia wakwa mũnene ma kwoguo nĩ ngũthaitha mũkeni maria thĩngĩ hingo ciothe araika na atheru othe ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere mwathani ngai witũ ngai kĩhoti othe arotũiguĩra tha atuohere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩgũtuĩke ũguo mwathani ũtũiguĩre tha Kristo ũtũiguĩre tha Mwathani ũtũiguĩre tha nĩ tũhoe we Mwathani maiguĩre tha atungati aku ũmaingĩhĩrie na kwenda gwaku kĩrathimo kĩa wega waku nĩguo mathiĩ na mbere kũnyita mawatho maku hĩndĩ ciothe mena mwĩhoko wĩtĩkia na rwendo twakoya ũguo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũraga na wathanaga hamwe na mwĩ mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke ũguo Ninenotoka kwa Bwana linakuja tusikie neno lake Bwana ninenotoka kwa Bwana linakuja tusikie neno lake Bwana ninenotoka kwa Bwana linakuja
Gusoma kuma ifukuri ya muradhi mika. Riera ado aku na rudhajuru aku. Neororu rua borishi ya uga iwaku. Todorue reithagia ruerwika mutito ine wakari meri dhene. Nero shoke kureithio bashani na giriedi. Ota orea wa reithagio matuko marea matene. Ota orea watarie matuko marea wa imagarire. Okiuma furori wa Misri. Oguo noguo gamo ni ya maudo makugegania. Dorere ni ike onera maudo mashio. Ishoke gushonoka ni odo wa orea hinya wa shio wadhe we watuho. Na shio shie hube kanua na moko. Na ihigare mato shiage kuigua. Igaturu mithia kanua terine tanya moyadhe. Na shiume kodogo wa shio kwa hitho ike inainaga. Ikurumete tanya mushiago kodhi. Na shio idhia ikinye he muadha ni igai wito. Iguwa yohete muno. Na shie tigire muno ni odo waku. Negai oreko otarie tawe. Ore awoha nagira oru. Ona agakira nira oru wako agarara wadho. Wa matigari ma adu wake. Orea ego ateire igai. Da getora ara karete ginya tene na tene. Ni odo eke nagira ni odo wa uhoro wa gutugana. Ne agatu garorokira ato igwereza na aragereria uru witothe na makinya make. Na momehia maomothe ama ikie kodo korea kuriku muno iriaini. Jakufu okamuadhereria maudu mauhoro wama ne na utugage ifurahemu. Neguwa uhigia maudu marea wehitire ukiugate. Ni ukama he maithe maito kuma o matukuma atene. Ishio nishio shigo shio mwadhani. Gai arogosho. Dhafuri yago shokiruo. Isho kia. Tuetekeria tuane dhashia kumwadhani. Tuetekeria tuane dhashia kumwadhani. Mwadhani ni wake neire furori waku. Gutahua kwa Jakufu ni wako garurite. Ni wako garurite. Kuahera ni wohe ire kire degia kuwaganu wakio. Uhetia wakio wothe uge oga kio hubira. Matuko maku nigo thegia wa madhegeti ya matuko ya maku nigo thegia wa madhegeti ya mothe. Mwaki wa marakara maku oga kio hutatira. Tuetekeria tuone dhashi ya kumuadhani. Tuetekeria tuone dhashi ya kumuadhani. Muadhani getosho kererie wegai mwene uhonokio wito. Na unine madhirika mashio we na mwone odo wito. Kai ugotora utora akare ire o ginya tene. Nego tabia uga tabia marakara maku ginya jiarua na jiarua. Gidhewe doge tekira gushoka korudumuki ya goroshito. Kire dege ya kuge gokenere. Tuwaniye utugi waku muadhani uge tuetekeria uhonokio waku. Tuetekeria. Tuetekeria tuone dhashi ya kumuadhani. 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 Alleluia. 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 Yelele, yelele. Mudo akorone ya nyeda, arime nyagirira uge wakua, na keawa ni arimwe daga, na nito rioka kurewe. Alleluia, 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 yelele, yelele, alleluia. Tukwane rai jiri ya mudhure madhayo kiogege kuminaigiri mwalini wa mirogo ina na idhathatu inya wa mirogo etano. Mwadhani aroikara na inyui. Onawe mwenye waku. Kuwane rai jiri dharu torea dekituo ni madhayo. Ukumio koriwe mwadhani. Hideo Yesu o akialia na kirede nyina na aliu anyina magikoro marugamite ja makieda kuwalia nake.
akĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩ, nyũkwa na ariũ a nyũkwa marũgamĩte nja makĩenda kwaria nawe. Nowe agĩcokia akĩũria mũndũ ũrĩa wamwĩrire ũguo ũũ, maitũ no? Ona ariũ a maitũ nĩa? Nake akĩorota arutwo ake na guoko akiuga, onei maitũ na ariũ a maitũ. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩkaga maũndũ marĩa awa ũrĩa ũrĩ igũrũ endaga, ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ na maitũ. Injili ya Mwathani. Nĩtũgũkumia we Kristo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Andũ nĩ mataragĩria aingĩ mũno makauga, thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. No he mũthikabu ũmwe wa diocese ĩmwe thĩinĩ wa Kenya, arĩ handũ agĩtarĩria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ megiĩ clashes, kana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara thutha wa gĩthurano, agĩtarĩria akĩgweta, ona gũtuĩka thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, maĩ ma ũbatithio nĩ maritũ gũkĩra thakame. Nditũ nĩ tuohanĩtio na mwoho mũrikĩru mũno na mũnene wa gũtũma tũcokanĩrĩre nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, nyũmba ya Ngai, ciana cia Ngai, arĩa makoragwo metĩtwo na rĩtana inene kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩtana rĩrĩ nĩ ihũthũ rĩkĩgweteka, tondũ nĩ kũroneka tu watuĩka nĩ wabatithio, ũgagĩtuĩka mũmemba wa kanitha, na tũgagĩtanio thĩiniĩ wa ndundu ĩyo ya etĩkia, na tũgatuĩka ithuothe ariũ na aarĩ a ithe ũmwe na Yesu, tondũ nĩ atwĩtĩte na rĩtana rĩnene rĩa kũingĩra bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Andũ aitũ, mũno ũndũ ũcio ũkĩrĩ guo mwega mũno, kana ũrĩa tũngĩta ideal, kana ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ, na nĩguo gũkoragwo kũrĩ kwaria ma, gũikarania thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno rĩ, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara atĩa? Yesu araimĩrĩrwo akaerwo atĩ nyina na ariũ a nyina nĩ maramwĩta. Nĩ cousins, nyina, ariũ a nyina ti arĩa magĩciaranĩirwo nake, no nĩ andũ arĩa marĩ amwe. Ona ithuĩ ciana cia baba mũnini ndĩciĩtaga ũyũ nĩ mũrũ wa baba na ũyũ nĩ mũrũ wa baba mũkũrũ kana baba mũnini, koguo acio no brothers kwĩ gitũ nĩguo kĩrĩ. Nĩ maratuĩka nĩ maramwĩta makĩenda attention nake, no we ndarenda kwamba kwĩnyitithania tu na arĩa maciaranĩirwo kana andũ a nyũmba yao, aratambia na akahingũra mĩrango kũrĩ mũndũ wothe nĩguo aingĩre na tũkorwo twĩho thĩiniĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Ngai. Rĩu nĩho niĩ nawe tũgakĩona mweke. Agakiuga, maitũ no? Ariũ a maitũ nĩa? Onei. Na nĩ ithuĩ arorota. Akiuga, mũndũ o wothe ũrĩkaga marĩa, kana maũndũ marĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga, ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ, ũcio nĩwe mwarĩ wa maitũ na maitũ. We have been invited to this family. No andũ aitũ, ingĩgeria kũrora ũguo nawe ndamenya harĩa ũrĩ, kaĩ andũ amwe makĩrũaga? Wendi ũyũ wa Ngai, maũndũ marĩa Ngai endaga rĩ, nĩ marĩkũ? Nĩkĩ Ngai endaga tũtuĩke? Andũ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe nĩkĩ metĩirwo? Mũthuri ũrĩa optional memorial yake ũgwĩtwo Lawrence of Brindisi augaga, Ngai nĩ wendo na ciĩko ciake ciothe ciumanaga na rwendo. Ũguo nĩ kuga kĩndũ kĩmwe kĩrĩa tũngĩkorwo twĩnakĩo kĩnene mũno nĩ gũkorwo na rwendo rũkĩru, tondũ nĩ ndĩramenya ũyũ ũngĩ ndingĩenda kũmwĩka ũru, tondũ nĩ kĩga kĩmwe kĩa gĩakwa, atĩ gũkorwo ho gwake gĩkeno gĩake nĩ gĩkeno gĩakwa, na angĩkorwo na kĩeha ona nĩ no ngorwo nakĩo. Rĩu ũguo tondũ ma andũ arĩa twĩtĩirwo ithuothe tũkorwo twĩ ciana cia Ngai na tũgetwo tũingĩre thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno, nĩ gũkinyĩte handũ
mudu agatuika niwe ureda kuirira ewiki gatuikire kamwene agikuru tu thini wa family imwe niki kigituma mudu akuru agithukia uturo wa mudu uriongi na njira ya kuananga ta ciana ici turahoera umuthi ona iringi cianagio ni andu ao agikuru tu family imwe niki kigituma riria tu barabara twetereire ngari burayure okura tu fea ikahaba ifurire kwada kigana tekedio magana mana niki kigituma tukoro tu nokoro ku wakwenda kuhinyiriria aria ngiugu ehihi niki kigituma andu menyumba emwe makaruga irio no urio takinyite ugatuike irio ni ciathira na thaburi igathambio na igacurio na andu aya ri me thiini wa family emwe andu muthuri angiia mutumia ate nyumba amuie mbeca nigetha athii ahuthire na mabata make andu a nyumba emwe ri niki kigituma mutumia akauga ndari na uhoti wa kii kana kii na yeia wakwa ati aya ni muthuri na mutumia maikaranitie na mehakuhi ni undu wa rwendo ciana cingiukirira iria ingi atia na ati maciaranirwo na magaciaranirwo ni maitu umwe ndiraiguire muthenya ungirira kuranirirwo kwina corona gacuva kanini muno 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 ga sanitizer aturite kaimaga igana na mere na guthire mundu uroragia gathire gakiendio ngiri ni kuhahama na kwenda kuhinyaniriria nigetha ndihuririe ni ndigu ni ndinyiki what happened niki ngai arenda na ithu oh noguo ngai akiendaga tukora tugiikara andu aitu Do we consider others as our brothers and sisters? Wakinyire ate ni thina kweri watumire tuikari uguo boso ere yagwaga tukenyurana ri kesi atigire kugwa What actually happened? Andu aria mari aliu na ari na nyina aciari a ngai aria me thiini wa family yake ni aria mathikagiriria na mekaga uria ngai endaga aria tu nitwitika mucemanio umuthi nigetha twiurie itiitherwo nii ndi thiini wa family ino ya ngai ri ndiri okuo kana ni ndeingatire God is inviting us again Mika aratwira wega muno ati ngai witu ni uria ukoragwo ahutatiire marakara make na agatwehereria akarangiriria thi mehia maria mothe twaneta uhuthu witu wothe akautharia ati turamuria athii na mbere na gutureithia ringi o ta uria areithagia kirindigi iria endete kia Isiraeli niguo mahote kuona wega niguo aria na kirikaniro kiria ari nakio kuri aria mari ake maithe maitu ma tene Ibrahimu Jakubu na Isaka acio uria merire ni mekuona wega ri wega ucio uthii na mbere na kurumanira na ithuĩ ni tuhere andu aitu nigetha tuhote gucokanirira who knows maundu maria turatugana namo thiina umuthi ona hihi korona ino na maria mangi mokite ni tondu wa mwiendo na kwaga gukorwo tugithugunda andu aria angi mundu akoragwo akiciria tu e wiki ukiingira biacara-ini ni uria we ukuhinyiriria andu aria angi ukora wi barabara nduri hundu na ciothe tondu uraigua makirwo uguo ri kaingi ao ni abatithie ii ni hakuhi othe tiri utari ritwo tiri utari muhonoku gutiri utaitanitie na ngai ona ngiuga bwana sifiwe mekuga imeni nene muno kari uritwo tu kari ubatithio kari uritwo tu naikorwo ni gukuingira thiini uhote gukunuka na cieko iria ciothe tugukorwo tugiika tugerie ona angikorwo ti mithenya mingi tukigeria umuthi wike giko kiega ungiikara atia mamama ukaaririra mundu ungi ndeto cia maheni ukahenania o kuga tu nigetha wigune ukaigirira mundu kigenyo nigetha wewe herie kiara gia kumwakini ukamuona kinyaririka na wori ukauga ndui wane hindi wamenya wimakithitie muno mwathani arotuigwira tha nikio turahoria turahoya na muini wa thaburi ati twitikirie tuone tha cia kumwathani twitikirie tuone tukuhitirie ngai
twitikirie tuone tha icio thini wa mici itu mafururini matura na kuria kungi na tugie kogwo ni tukuiganira na tugie thayo no nginya nguhe kindu nigetha undungate na wira uri ukoragwo uriheirwo office odoka nyambe ngoneka andu rigo mukiuga good yard no nginya uguthwo good yard nigetha hote kundeithia ndukiguthe tu toni uririho undungate na ni wangora ndina uria ingihota gwikari guteithite kuria marihi niguo tuone kirathimo kia ngai and this is a family of god tugwithugundaga ngeyuria atiriri ni Father Lawrence mikirini yakwa ri ni ndironeka ta ndi family-ini ya ngai na uria njikaga ndiciragia thugundaga na makiria ngeciria aria angi iwe na Tega maya chokorehere wego imwene oti mamogere no maradhi me togodaida mamogere no maradhi me mamogere no maradhi me togodaida mamogere no maradhi me goiwe Mwathani ni amukire igongona kuma moko-ini maku ni undu wa rugoco na ukumio wa ritwa riake ona ni undu wa wagiriru witu na wa kanitha yake yothe theru. Amen. We Ngai niwe wahingithitie magongona maria ma tene na ma mithemba mingi thiini wa igongona riri rimwe ihingu turagutegera ithui ndungata ciaku njitikia uri rathime ta uria warathimire igongona ria abiri niguo kiria o mundu akurutira agigukumia nakio gitutethie ithuothe kuhonoka twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu nigutuike guo mwathani aroikara na inyui abatiani ngoro cianyu nitucokie ngatho kuri mwathani ngai witu ti itheru ni wega na ni kihoto na undu mwagiriru uteithagia uhonokia tukugathage hingo ciothe na kundu guothe we mwathani ithe mutheru ngai kioti othe na wamindi uria wombire mundu ni undu wa rwendo na riria atuikire wa kuherithio na kihoto we ni wamuhonokirie na tha ciaku ni undu wa Kristo mwathani witu tondu wake araika ni makumagia ukaru waku araika athani makautia araika hinya makainaina ikenero na mbutu cia ikenero na akenia serafi me hamwe ni magukungagira na gikeno
Antogo daitha wetikira na kayo gaitu, geturanira hamwe na kao, tubura na winyihia tukiugaga. Motheru, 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 mwathani Ngai wa mbuto, ukaru waku uiyeire thi na iguru, urokumio matuine iguruma. Nimugoce uria ugoka na ritwa ria mwathani, urokumio matuine iguruma. Titheru uri mutheru we mwathani, na kiria giothe kiumbe niwe nigigukumagia na kihoto. Turuthini wa mwana waku mwathani witu Yesu Kristo na hinya na uteithio wa moyo mutheru ni uturagia na ukagirithia indo ciothe na ndutigaga gwita kirindi kigomane hari we niguo kuma irathiro kinya ithuiro ritwa riaku ritegagirwo igongona itheru. Kwa uguo nitugutheitha mwathani na winyihia niguo matega maya twakurehere magirithio witikire kumagirithia njira ya moyo mutheru oro ucio niguo matuike mwiri na thakame ya mwana waku mwathani witu Yesu Kristo uria utwathite turutege magongona maya amwe mwene utuku uria kunyanagirwo nioire mugate na egucokeria ngatho agikugoca akiwenyuranga na akionengera rumiriri ake akiuga oyani na murie inywe othe amu uyu ni mwiri wakwa uria ukaheanwo ni undu wanyu. Oguo marikia kuria nioire gikombe naso agicokia ngatho agikugoca agikinengera rumiriri ake akiuga oyani na mumenywe inywe othe amu giki ni gikombe gia thakame yakwa ya kirikaniro kieru na kia mindi na mindi iria igaitwo ni undu wanyu na wa andu aingi ni undu wa riohera ria mawiia ikagai uguo ni undu wa kundirikanaga. We mwathani nitukonerera ni wakwire. We mwathani nitukumbura ni wariukire. We mwathani ni ugacokari enge. Kwa uguo mwathani tukiririkana itandioro ria uhonokia ria mwana ucio waku o undu umwe na irio kana ria mbata riake ria kugegania ikenero ningi ona tugietagirira gucoka gwake ringi o tugicokagia ngatho tugutegera igongona riri riri muoyo na ritheru. Rora nitugutheitha itega ria kanitha yaku na wakura na igongona riria wetikirire kuhakagwo nario itikira ati ithui aria tukuhunio ni mwiri na thakame ya mwana waku tuiyuritwo ni muoyo mutheru yokorwo turi mwiri umwe na ngoro imwe thiini wa Kristo. We mwene arotwo twitega riagiriru hari we hingo ciothe niguo tuhote kunyita igai hamwe na amure yaku mbere na Maria mukeni na thingi na muciari wa Ngai ni muthure Joseph muthuri wa thingi iyo ningi nake ni arekio aku na ora giakumie muthure Lawrence of Brindisi na theru othe twihokete uthaithaniri wao wa hingo ciothe kuri we igongona riri ria wiguithania nitugutheitha mwathani riumithie thayu na uhonokia kundu guothe gwa thi itikira kurumia kanitha yaku ng'endi-ini thiini wa gwitikia na rwendano o hamwe na ndungata yaku baba witu mutheru Francis na muthikabu witu James Maria Wainaina na athikabu othe na abatiri a thi othe na kirindi kiria watumire gituike giaku ikiriria na tha mahoya ma muci uyu waku uria wendire uikare hari we cokaniria hari we ciana ciaku ciothe uria guothe inyagarurukite we ithe mukiririria na muiguitha amukira we mwene tha ariu na ari a ithe witu aria makuite magukenete unene-ini waku kuria twetagirira ona ithui kuiyurwo ni ukumio waku twi hamwe nao mindi na mindi ni undu wa Kristo mwathani witu uria ni undu wake uheaga thi mawega mothe. Ni undu wake na hamwe nake na thiini wake we Ngai ithe kihoti othe ni ukumagio na ukumio wothe
muri na moyo mutheru magana ine mothe ma miaka niho tuike bwa tutoria tuonetio na twathetwo ni mwathani ni tukuyumiriria kuga Baba witu uri iguru ritwa ryaku riroiguo unene waku uroka uria ukwenda reko guku thi tawe weka guku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utwahere mawihia maitu ta uria ithuĩ twahagĩra aria matwĩhĩtie ndugatũtware mohĩtithia-inĩ no utũhonokie ũũru-inĩ tũhonokie nĩ twagũthaitha wee mwathani maũũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtagwĩtigĩra kĩĩ kana kĩĩ twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona ũkumio mĩndĩ na mĩndĩ mwathani Yesu Kristo wee werire reki waku nĩngũmũtigĩra thayũ nĩngũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria wee ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩgũtuĩke wa mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe onawe muoyo-inĩ waku gatũrũme ka ngai ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ ũtũiguĩre tha gatũrũme ka ngai ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ ũtũiguĩre tha gatũrũme ka ngai ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ ũtũhe thayũ guke nani ni arĩa metĩirwo irio cia mwathani onei gatũrũme ka ngai onei ũrĩa ũthengagia mehia ma thĩ wee mwathani ndirĩ mwagĩrĩru wee ũtonye gwakwa no atiuga mũgambo ũmwe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona wa Kristo tũikĩrie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩgũtuĩke guo wamũkĩri na ngoro Yesu nĩngwĩtĩkia ũrĩ ho eukaristia-inĩ na nĩngũkwenda na ngwĩrirĩrie ũke ngoro-inĩ yakwa ngwatane nawe hote gũkinya ikenero Nĩtũgũkũũria ũikare hamwe na ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku na o ta ũrĩa ũtũmenyithĩtie magongona maya ma ikenero ũtũrute ũtũũro-inĩ ũrĩa mũkũrũ
na utuige utoro ine mweru. Tuwako oyogo nidu wa Kristo mwadha ni wito. Nigoche kego. Iho yari ya mwaka waki uvoki ya gai. Gai itheke hoti yode, kuma otene, niwe menyidhanige kurea duwa Israeli na jera nyige. Matuko ine maya mako ligereja, niwe menyidhanitie na jera ya mwana waku mwede, ulea wetu ile mudu na getura dhingi wito. Na jira ya utoro na urutani wake, ni ato dhomide tie totore tashia na shiaku. Gata gata ineka morutani maige, maria maride umude, kiugoge akuge utora tene na tene. Wega wakumi tutokore tie, toka amura mwaka uyo, neguwa totogirie kiugoge aku. Neto huku hoya, ototo mire muwe wakumudheru, atoto ogorie, negu otomenye, tuede, na totorile kiugogi yaku. Taru tuwale ya madhi ya gae maus, reke goro shito shihe ya hee dheine witu, lili atogu dhikiriri ya kiugogi yaku. Neto haku hoya we muadhani, uutie na ugarule mitorile ito na kiugogi yaku. Na ututaidhie toke ujie kore ya doari agi. Na jira ya udaida niriwa maito Maria na mudhure Jerome. Toro menya kiugogi yaku na toge turire na wehokeku. Tuwako hoya uwa yodo wa Kristo mwadhani wito negotuike uwa. Jwe mweke wa yujo kie gado ni uri atuwa njita nirewe gathe ino igogo na liri. Gathi na bena kumuradhima amuitu urire iradhimu siyake. Na mahoya marea muhoya ga maro mokinyira. Na tuthina bena kugiginya na liu. Hapa tugiginya ne, nigu tuiga nire na tuikare ta adu medheini wa family ya gai. Turu eno, noyo jire ili agituma tuwake udhamaki usio wake. Thank you. Mwadhani aroikara na inyui. Wanae mwainu wako. Gekio tiyothi ya muradhime, ive na mwana na moyo mutheru nigo tuike bina thayo igogona ikaruria mitha niri athira ngai arogocho mugira muthenya mwega na witagwo ime ahidi yesu kukutumikia wewe ubona wangu urafiki pia sitaogopa vita wewe niwe mwenza Taia chanjia, ukini angoza, imbeni aleluya, aleluya imbeni, shangwe kwa Bwana Yesu, niye mwenza wetu, imbeni aleluya, aleluya imbeni, shangwe kwa Bwana Yesu, niye mwenza wetu. Dunia ikaribu, Bwana siniache, na mengi majaribu, ya kupane zote, siku zote adui, ni ndani na nje, Bwana Yesu nivute. Bwana Yesu, niye mwenza wetu.